haya mudogo to ugerajira jitagwo Karo kumakage minye bosi yake ni shije kaga muno ona my sis kana my sister Evelyn ekule Britain fan wa mutara thegio muno ira mutara nyimbe shake ni jega muno na ndishide muno ni kiheo yake gitiri andoi jitagwo Margaret Kiai haya mudogo kajira ira mutara geje mutara muno ne ndikanagia my late brother tondu edete nyimbe icio muno na no atibire rwiboro akwa ino rwiboro akaretagwo ino niyo dali yakwa ni nditagwo Lea haya mudogo kaiga ni akana muno araiga ati ni ndagia nyimbo ni ndagia cassette cia kukuria thika etagwo Wairwa wa thika icio ni mutumite kugerera namba ita SMS ni 2488 kuri jima tumite kugerera page ya kwa Njoroge wa Githĩ January muno ndakuona gejiria mutara no mwire ngina nyimbo ciake njiguaga o kurira tondu ni mangai akiuga ni ukugia no ukugia nditagwo Jende kuria Kikuyu Muroro Caroline araiga ni mutara ni endete mutumia wake muno itono akineire haya Kathimaina ndakuona anakuanga juu sana my favorite ndi mwendete muno cio ni mundu gito Kathimaina thiga wa munuga ni ndakuona mundu gito Baba Jao ni ndakuona Zulu Thiongo no ndono geire ka waru mundu gito Irogo wa high tech ni ndakuona Lois Mobina na Umi Wanjiru na bengi muno mandikite ndumiriri njega cia kuga ni makena ni mugeni wetu nake kuthindi wa studio nitukwalite maundu maingi muno makumaharia umite nginyo ya Kenya hau na tuona rukinya nyimbo icio twabe tukwambia na old school tuona ndu wega bakagoti ni ganyiha nyiha ndu kumuthe biyo ude mo kumuthe kuma na ngirira na comment wona ati ni akoro etha bari undi biyo thabite biyo na nona ru ni anjiriria guka utari rutu tumaguta ne twokothio nginya nyama ni ya guthie hayo haya ndu mundu agirije kuma atia kuma kwaga na kwajia kugia wagire guthina njira hanacia ukihaisha ngathi iyo kuma kwaga na guthie na kugia kwajia kugia ndu ukiogete waguo kulimenyo rio tari tondu mariko maugaga mundu uri wina kindu na ikara tata ni erute guikara tatari na akiuria wina cio erute guikara tari uri utari erute guikara tari no rio tari erute guikara ta ari uguo gutire handu heto rutha rwa ati tondu watonga ri witire andu acha haya abegi matika celebrities ni maje kwa ndaragio ni andu ona hurwo thimu ndaroya iko jani ni mugiego ni tuireti taru kwa taru kwa jongo raina ni mugiego ni tuhiti nakuria kugio ne kugio no no gukurigara mundu cio agerete njira iri nigetha kugie no no wega ku balance umenye mundu ucio arakugia ri akoni gukugia arakugia wa mbere ni customer yaku kana ni fan waku kana ni mundu ukahuthika miaka igoka kana mieri igoka kana thiko cigoka uguo ku balance ni arakugia ri na kwaga kumuput off hau ni wandu moragira na nikio wonaga mundu akiuga ugakaigwa mwini akiuga ni ndioyaga na bangeni then wagu kumwira reverse akona hote ku reverse acokia mukwarira tare na thimu urie mwecirie wake wa mbere inde ndahoyaga namba inde ndathia yake hoyaga namba nigetha thimu yake igie na namba oni andu akwaria nao nikigia tuma tha ici he namba tangioya na mundu ucio aramuhurira thimu aramuhurira niki iyo ngihurwo ni president president yakirio gwakia kiria andu mahari akiria andu makanya ugenda kuhurira mutara toru ni arekire campaign cia kwa wega thimu iri oke turianire kabisa riu wage kwa thimu ya president iyo ngihurwo na mamu wanyu na thimu ya mutumia ungi na ige kwa nyigwe na thina uguo ucio ni mwitio ku balance kuma kwaga na guka kugia hau niho mundu aferagira na nikio wonaga taru eni aria maroka kana aria mari atene gwikindu matagire nakio tondu he kindu matahotire kumenya ati uria weciragia we munini hindi yo utaingirite ukingira industry niri na meciria maria wari na muri no uria wari haburi wokire ugicenjia nike wambata hau wacenjirie no ho indo ciaku cia cenjana irio ikirifaso kana ingi ikeherio na ndugaciona ongeri menyo na wale hale we habu kuma kiambiriri iniri ginya hale we celebrity heido ile cia process eto ne igoka gutire kindu gitaga gukira but ru urona muini mwero ni okana ina karu botoro ne kahuhia muno gukurera ine ni agia na service ya gari na rege na gari ramenya spare part ya ngora ku igithukia shoko ndo ndo ginya kundu gweso hagia ira cie ndo ithu tugore gari twagorire iria cie hagiri ira cie ikisia gutago kamihenia na kira tondu tikia go kamihenia kaigeragia riu werete ato ni okana gari no ru gari ri wagia iyo niwe gari ira njega muno thiini wa thini iri kutangierutanĩria kũnyihanĩra thogatwarithia iyo ikuhiririo njega muno thiini so ku balance celebrity na riria utari celeb kana riria utari kindu hau ni wandu moragira kire kia mwisho utakata kuiganania family wira na wini na ngumo wa mbere he miturire iri ni ndura miturire iri ni ndi muturire wakwa na family yakwa mutumia wakwa ucio wetagwo Susan na ninde muturire wakwa na family maitu mujiari na baba
wanyita kana nende in short no juga nende mutorere wakwa na family na nende mutorere wakwa ta cerebu oria toge interact nawe oria toge interact na DJ Covenant na andu aria ngima presenters aguko inoro na mafandi maria toge jamani nao farafara mundu wena gikona mundu wena indo meyo ni mitorere iri different oguo oria ingihandurwo gwakwa family ri iguo ingihandurwo mundu ndugitwara umutara gwaku mucigo acha gwakwa ndakinya njetagwo mutara wanyita no ndingienda mutumia wakwa one tare cerebu wakinya cerebu ni akinya ati tondo kumenyekana gwakwa ri onake ni akenjuwe na ri nirendete nyimbo ciakwa no ndingirehe kumenyekana kuu nigetha heane instruction kuringana na celebrity ndakinya gwakwa ndi mutara mathaa maitu ni guthira marathira nikio hariririe mashabiki maku na rwimbo ruru hihi kana what next hari mutara na album ndirathondeka na gwicirie kuma from January kama promise kuma January niko corona album njeru nijikarete kwa hida but nikuringana na uria Ngai arakwariria nditugaga nyimbo na gwiciriria nyenda gutunga rwimbo rukundeithia nie mwenyewe tondu fan wakwa ni wa mbere na rugoro guteithia mashabiki haya ni wega muno mundu gwitwo mutara na ugo wa gitarire ni wega tugitwa kirerwa uyu ni kindu wakwa nigetha turikie na ruo nikurike turarikia mathaa maitu ni moru kindu nie niroritio muno ni andu aingi uine hanini na ngwire koheri sana na tugwicamania na ruru waruta album yo njeru uri umire hatumiruguriria haha na ndero ngeithie tukoragwo na Densu Kasarani ewira tukoragwo na gwa Waspa Densu Kasarani ukiuka ho no kinyo ni mashabiki maitu mashabiki na ni gwitu ku kai wage thaka thengi muno DJ ndira kwa na wewe uko kasani tratigo kana ni kuthitra kaha mutara nigetha nani ndirakihe kamwe geithia andu ikimani geithania maraigu ndona andu ingi muno ni manajira ndu mugeithia muga show ni njega muno na team DJ Covenant me mitambo-ini muno utongoretio ni headmaster wa etagwo Riwel wewe ko thiini aramatongoria na andu ingi ni makirie muno ni show yo muthe na Dennis Mutara ndakira muno na gukuona thiri twacemania nake uguo ngamugeithia uguo na ni ndateka ni andongoria gacai hare Golden Palm miaka mingi mithiru koguo twine kidwanie nirekererie nyene ndi andu ni mutumia kwa rioho na mwana we no wetare na nitukwenda ugi andu ni waugadire very good no akiwega ni niruga ndinake no yeto tara ankwira go ruru rutare njao ri